the sad thing is andu ni mageragia maundu. Yes. Because wa Jenna, the sad thing. Yeah. Kegucie gite tuhinge. The sad thing is andu ni mageragia maundu. Na ndingiuga ni ndi moru kana njuge muthuri ucio ni moru. I respect him so much. Yes. Na no iguaga andu aria areri a ciana ni muthuri ucio. Andu aria responsible ni muthuri ucio. Na ndi muhete gitio muno. Wow. But the sad thing is ni twageririe muthoni muno. Both of us, we tried. Tucoke hari we, ndirenda we. No, ndamuingiria tondu ndenda gukohe horo witu nake. Ni twageririe. Njoru eno riu ni kurikia. Ni twageririe muno. Na niwona ni ugucoka marakara-ini. Na ni ndona na ni ndirora riu ni ndiraregenyuka na njira nene. Na ni ndirajia kamunyuire katari kega. Ninge. Na ni ndona riu bara ni ndirarwa bara riri itari njega. Rigi. Arwa ya andu atatu. Haria turi riu tutire gucoka. Riu ni guthie. Eka tuthie riu. Ni ndageririe uri ngiahotire. Na ni twageririe uri ngiahotire. I don't want to blame anyone here. Yes. I don't want to blame it. That's wisdom. Etagwo wisdom. Yeah, I don't want to put any blame to anyone because we tried. But unfortunately, your expectations unfortunately never worked. Arafu. Arafu. Mekwao na guku gwitagwo atia Arabia. Nawe. Arafu mena kuko. Nawe. Ni twageririe no ni twaremirwo. It never worked. Marakara macoka wamba waregenyuka kwarema. So now as we speak ni thaa 8 itigarite ndagika 20 na heru rwimbo rwiharo wakaro wa Njeri njikirite ndirenda gukuria atiriri ni waremwo. Are you married? Ni ndaremwo. Are you married? Ni twaremwo. Ati am I married? Yes. Not anymore. Yeah. Yeah. 25.3 likes guku. Not anymore. We tried. I don't want to blame anyone. We tried. Now, that is the saddest thing because it never worked. Todo marakara na mutino. Na ni ndonire kiria gitumaga mundu orage andu othe nyumba. Kiria gitumaga muragane. Ni twatindikanire muno. Na tukiona tikentu wake nemo. Karaigua kurira. Riu no anjia wana. Riu no nginya riu twambe tuthiru na but maundu ma riu ma gukenererwo. But anyway, baby T na keni ungi. Riu ni riu experience ria moete riu na ni ngai na riu na githe ndugaga ati we ni wathikagiririo ni acio akurakuru. Riu na ni ndi munini waku riu ni uguthikiriria. Njariria ri. Urogeria guthukia makeup iyo na ni uramenya turathi tugire mwana nawe. Ndirakomereria ogerie gutatia ithori. No, it's sad because we have tried, we have fought, we have neturuire kihiko kiu gitu muno na gukorwo tutiamekire. It doesn't feel good. Broke your heart. Yeah, it broke my heart. Na niguo kumite ni gutigite waririte baba wanyu ahuruka. Ndingi ndiraririte. Waririe ndu ndirekirie ati tondu ndiriga kurira. Ngai ndirarigite kurira na ndakoretwo ndera ndino nderaga ngamura atiriri. Ndio thaa ici ndiki kingi kiroguo ndire nikio. Riu a certain day my mother agioka na thaa ici egukwe murwaru na ngithi handu ngimutiga ena ruo ruingi muno nyumba na ngitiga my sister mutware thibitari. But kiundu kiu kia nguthire ndathire ngiriraga haria ndathiaga ngiuria ati kandiraga. So I think hario kapati gakwa kahutagio
tagau gaka tororete kuhutia no wang'eng'ana ni wetana ni gwaikara no adapt riu ni kwarema. I don't want to talk about myself alone. Yes, ni kwarema ni twageririe, we tried. So in 1 minute why did you pull out? Ni marakara ukiona riu handu hangeroreke riu wika ni waremwo anga ti marakara ni ciiko iria ciatumire njike maundu tukahitania ciiko igatuika njuru. I'm out of control myself. Ndurahota gwi control. Ndirahota gwi control. I don't know, I think I'm running mad or something. No ndethikiriria ngamenya ni maraka ni nginyire handu ndaingia kuigua riu wakora riu nduramaka ruti undu tangika. You know, you are just so lost. Reke ngurie wa stabilize na guoka wega muno na guoka wega muno ri ni guthorio rathorio kona riu ndigukira ringi maundu magurio ndigukwira no ni ta guthorio acha ni gwikora ni maundu mothe no tigane nani uitereria mai maya masufa uitera niguo me magoro uitera niguo me magoro riu no wagithii kuigua. That is how it is. Wa? Yeah. Wanario horoshi wakuga you're not married anymore? No. I've never been in public. Very few people knows about that. Yeah. Kureaga kitu kira nyama kwa njera ndiwa umuradi. Riu twi ha haha turi ithe tikio twi haha no mereria mo Kenya ne haha 6.3 etereire kumiririo no nginya tumumiririe tondu riri ni no nginya tugie na maundu maingi muno muthoni. I have learned a lot of things. Regardless ni thomete maundu maingi muno. Thaici ni joy he uhoro ngioka uhe ngwira riu wewe erekeire kuguruka tondu ndanakorwo ho he handu mundu akinyaga ukaigwa ni ukukua riu wanyita koguo ri I'm in a very very good position konia mundu njira. Wow. And that is what I'm doing right now. No cio niguo wira uria ndutaga kunjirite ni ngukwira uria njikaga ucio niguo wira uria ndutaga. And out of that, I gave birth to a child called Woman of Courage. Hau niho kana kau gaciarirwo. Wira waku. Because I know. Yes. Mundu no aguruke, mundu no weke maundu, mundu ndingenda mundu akinye haria ndanakinya. Ni ukwenda kumuthara mwaririe. Ni kugabu muno bururi-ini uyu kugiriria andu. Kuonia mundu riu hau wakinya ni uguthio wikara ufatie guikara ni ufatie guikara riu uguo urathie ni ukura uragana ni ugwika ciiko njuru ni tigana o wikera o uguo. You've seen it all. I've seen it all. Until you lifted your hands, you gave up. I gave up. Tondu ni ndaguteithia makeup ndigakigwe butu ici ni cia gwikira cicoke ciumbuke cigwe microphone-ini. Ndona butu thaka uguo. Ta njira atiriri mami. Riu no wanjiriria kaundu ga kunyitaga atumia. Ona ti hindi ndambia, ona mbere ono ndambetie. Ni ohoro ona hindi no ndirathie muri ndathie uhoro ucio. Ona hindi no ni thiurukite muno. Ngoretwo ngika uguo. Yes. So foundation yaku iretwo atia? Woman of Courage. Woman of Courage. Yeah. Kunyita atumia. Including athuri. In a department nyingi muno. Cia mental health awareness. Cia kwariria atumia, cia kwariria athuri. Because nowadays athuri nio marakuira nyumba. Nwanyita. Mena maundu maingi muno matangihota kuga, mena maundu maingi maramatura. Mena ne mendaga ona mundu wako, ni mefataraga kwirwo na ni mefataraga kwaraniria. You understand? Yes. So Woman of Courage in a department nyingi muno na ni gukorwo kiruta wira ucio. And I want to go around every county tukagea na micemanio every month na hakire mucemanio tubangite wa March
thaa ici ingĩ tũkĩrĩkia wanjĩtĩkĩria nĩ ngũkwĩra nĩ ũrĩkũ na wĩha ũngĩnjĩtĩkĩria. Twĩre. Ndĩrabanga mũcemanio March 8th March na kĩrĩa kĩratũma banga mũcemanio ũyũ rĩ, and I want you to listen to me very well. Ndĩrenda gwĩta mũcemanio wa atumia a ministers of the gospel na atumia a celebrities. Yes. Because I know those women are dying. Celebrities ni andu aya me maritwa. Yeah, me maritwa. Na mwenye gweta wa boyfriends todo rĩthu tukire na boyfriends cia celebrities. Mandieto. Kana ni atumia theri. Ndĩrenda kwaria na atumia. All right. Okay. Because atumia acio rĩ me handũ haceke mũno. Na nĩ njũĩ makoragwo na maruo maingĩ mũno. Wa mbere matirĩ mũndũ mangĩra. We nĩwe mũtumia ũcio ũroretwo igũrũ. Mũtumia wa mũhunjia for example nĩwe ũroretwo igũrũ, ndangĩciana acirika, ndarĩ mũndũ arĩ, no nginya abatere kũmenyerera rĩtwa rĩrĩ no tungata ũyũ, but they are dying inside. They need to be empowered. Yes. na kũheo hope na kũmenya na kũtarĩria atĩrĩrĩ ũbatiĩ gũikara ũũ na ndungata ya Ngai ũbatiĩ gũikara ũũ na mũthuri waku ũkorwo nĩ celeb no ũbatiĩ, no nginya tũmahe ũgĩ. Kĩrĩa gĩtũmĩte nginya hau Mũthoni rĩ, tondũ Ngai nĩahete ũgĩ na mbara iria ciothe ndanarũaria na maũndũ marĩa mothe twaneka rĩ, nĩ Ngai kũhe ũgĩ, because nĩ ndanakirĩrĩria maũndũ maingĩ mũno na ngeka maũndũ ngathi nginya extra mile. Yes. Ya kwa accommodate maundu matari thino meho no anyita but if you don't have if you don't get strength from somewhere else ni ugukora no uhuruke ni ukuhuruka kana uhurukie mundu. Are you at peace? Very. Do you regret? No, I won't say I regret, but I am okay because I'm pursuing my purpose. And I'm at peace. What I mean, ni ure regret no gecokia kabona itia ngiathiete kugeria riu ni ndiroire moko na iguru kabaingia ikaritie ndari na mwihoko ni gukwagira gutinagira riu ni ndoya moko na iguru. Kira gitumaga njae gwikira regret in most of my cases because I believe undu uria wothe uhaneka muturire-ini wakwa ngwiraga ni njũĩ nĩ Ngai. Even that one was divine. It was divine. Koguo ri ona karugendo kau ningi ga thutha uyu, it was I believe everything about me is divine. Happens for a reason. It happens for a reason. So ndie ndagwikira regret handu kana ngaigua katarigwo kurabati gukorwo ndiĩtĩkĩtie hari undu ũngĩhanĩka mũtũrĩre-inĩ wakwa ũtarabatiĩ gukorwo ũkĩhanĩka tondu ni njũĩ Ngai ũtongoragia makinya makwa. Whatever has happened, I believe it was divine. Na nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩna thayũ na Ngai no ũhoro ũcio rĩ, nothing else gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmakia. Wĩna thayũ na Ngai? Ndĩna thayũ na Ngai. Peace is paramount. Yeah, ndĩna thayũ na Ngai no ũhoro ũcio. Njeri witũ yo wĩ thoko na nĩguo ngũkĩte na gĩkuo kĩega gĩa kũũmĩrĩria ngũti wa ibũrũgano nĩ atĩa. Angĩkorwo harĩ ũndũ itangĩenda nĩ mũciĩ wa mũndũ ũgĩthũka Ngai, na nĩkĩo ndĩhaha nĩgetha ndĩmwĩre ndacũthĩrĩria no gĩthira ngauga mbu ngakora ti ũguo ndũkagere hau, aca ndũgeke ũguo. I won't like that. Peace is paramount. Yeah, I'm at peace. Ndũranjokeria twĩ thoko reke tuge nĩgetha ndakĩingĩra harĩa mawimbu ngakiuga Njeri witũ ndenjete box rĩu thoko Mũthoni rĩ no kũhota na kĩhete ta niĩ kĩna ciana inya aca ndĩ haku ndũrona wa igũrũ na Elizabeth mena ciana ng'ima ingĩhũra pastor Bishop BK. Hey, nĩndĩreciria ona ingĩthecwo marinjwana rĩu ndĩngĩamba kũndeithia atĩ nĩ bũrũri ũgĩkũra. Ta njĩra tondũ nĩ ndĩrathiĩ na ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, peace, it's alright. Yeah, twĩ thoko twĩ nawe twĩ thoko mwĩnaũ nĩkĩo ngũrio tie gũtũrĩrithia andũ kũnyitaga kĩrĩa ndĩrakwĩra we mwĩ thoko mwĩnaũ wĩ thoko sweetie mami thoko no ngĩende gũkorwo nĩ ngwĩtĩkia nĩ makũnjĩtĩkĩra nĩmetĩkĩraga ta niĩ nĩndĩ mũtuĩka wĩra irema iria ndĩna
Kukorera Saimoi. Masaimo kwere atiriri. Ngatheti ya ikuhuri. Othie na thutha. Ndeya kuireirwo. Ethe. Ikuireirwo. Ukoro ta koturathia. Ni mundu yakihurukite. Thina na riri. Ni wikara wihugite. Ona mundu akugeithio kawa yake ngururia ndoro joke anyagerekera bagingiragia ndina kingi. Is your heart at peace for now? now? I'm very peaceful. Ndina thayo muthoni ndemukenu. Actually you can start life again. Yeah. Sweet. And I'm very happy about that. Ninaifa ne my auntie. Ndina thayo ni riri tondu I'm living my purpose. Whatever is happening, whatever about marriage and everything, ndakuhe maundu mange mundu ndakuiga haha. Focus with your purpose. Ni Ngai akumbite wike atia. We muhiku no tari muhiku. We na ciana no tari. We na obetwo wikage atia guku thi. That is what I'm pursuing. Ni kwanyitana. Asa. We na miaka igana since you divorced or you broke up? Enda kukunyitania na mundu. Kia serious. Why? Mutumia murata wakwa. Oh. WhatsApp group leo ni ndiragufanya. Asa WhatsApp group honestly. Tameka igana. Timiaka ti hinda ihu. Ngoragira juria tiri na miaka igana yakwa kuma ndaciaro. Ni ndeciria horo wakwa. Tena bagu kuhea mutumia witagwo my mother. Eni. Wow. Shuru na kile njori wa kothi. Yes. Tini ya za guku tauni. Wow. Yeah. That's wonderful. Koda korora story yaku ni raririte muno. But also I can say, wow. No jugia terere muthoni. Tukirikia. Tukirikia. No jugia terere. I would like to say this. If it's not working, tigai gukinya handu ha kuragana na tigai gukinya handu ha gutihania, because right now reke ngwire muthoni ona tondu rona andu haha ayo the matwiroreire haha 90% ya andu aria matwiroreire they are crying and hurting, both men and women. Yeah. If it's not working, kinya mukoragana kana mwikane ciiko citari njega, just let it go. Pastor Ben ni aratwirire ati atire fata wa ukorwo ate we muruthi we ikeiba. Exactly. Kamokoro we kanyau. Ke muoyo. Akiriguo. If it's not working, for the sake of peace, na thayo wanyu muri nyueri. Tondu reke ngure mukoraga andu maikarite nginya miaka 2 miaka 3 maturaga maruaga each and every day. Njira mundu atiriri try to find peace in that situation. No ekora situation ni fulani etha thayo thiini wa undu ucio. Na ngikorwo ni raigua ndu nya thayo na ndu kukop. Reke uhoro ucio ndugagukinyie ndugagutindike kaburi-ini. Tondu ikuo gutiri kundu kungi cirauma andu gutitimura na mwaka imwe ya mbere yake na gutiri ndu mureka gutiri ndu muratindika muhatikanire ni bara kiroko na hwaini mutiaragia mutisolvaga anything, you are just there. Na maundu maria ndenda tubundithie andu thutha uyu ri ni tondu atumia ni ithuĩ tukoragwo na mathina maria maingi korwo ni wathomire concept ile ndari nayo launch woman of courage. Ndaugire kira gitumaga atumia matuike traumatized hindi ria kurage na separation ni tondu wa komaka ciana ndikaga atia. I wish no kugie nondu guku bururi-ini wa Kenya wa kumenya ati andu maremwo na matigana ni kuri nondu wa atiriri turi teithanagia ciana icio ikaga ona ninge ko tondu kire gitumaga atumia maturio kombo-ini kinya thuri ni kumenya atiri mutumia uyu twatigana nake ona dauma guku ndakare kanyone ciana ciakwa ringi nake mutumia akaga dauma guku ndathie muthuri uyu ndagateithia ciana ciakwa ringi. You see, mugatura na bara mutire thayo mutire gikeno ni ta iherero na kabanjera umenyaga ohetwo miaka 3 ni ukohorwo. Yeah. Kai, beautiful girl. Ndukumihuruka ngangikorwo gwithamba uu ri Satienda poto. Aikorwo gwithamba uu sweetie. Kenya mbendute yo. Peace is paramount. Yeah. Tuhe namba ciaku cia thimu twenda kwaririo. Namba ciakwa cia thimu ni 0725 22 30 80. 0725 22 30 80. 0725. Wewe hau ina mete uraigua
nä å norire ithano warä iga rungu ruo rä rä weterere gatheo gathä nje tiga wana å cio thikä rä ria Njeri ndagä igä rä 0725 22 30 80 0725 22 30 80 no tanahinga muthoni ureke njire andu Strong woman. nä ndutaga wä ra wa kiria wa nä ngoragwo ndä ambassador yes wa migunda kwendia migunda tau nä nyendagia maguta You're an influencer. no uthaka å yå ndä naguo ha må ndå enda maguta ndahå re Influencer. Urere twana twaku. nä nyendagia migunda kå rä a na andå metagwo Faranja Settlers Limited na må ndå wothe å renda nä mwenderie kä ndå eni å yå haha You're an influencer. ya ä yo namba ya Oheo wira na uke riu ningi ukiaririe andu aria nä ndärenda å he program gokwa na ngai no nginya orera kana nä må rå ngå rage haha gathä må rå ngå raga haha mwathi mbå 07 kubwa jikubwa no nyu hehu nä hå hitire itarä kok. Peace be with you. yeah Thank you for coming. Thank you so Thank much. you for opening up. Nä thengiå tondå ndå rä hinga Ngai akå rathime. amen nona na nä ndä ndakomä rä ndå njä ra Ngai ngai akå rathime må rä u ningä oneka gå thoma mohoro tamaka makinya otoingate arata gwä rä two ndakå mageithie nä må geithä ke inyuothe arata kwothe nginya arä a akå rä a uko wapi nä ndamå geithie acio maranjä te nä makå njå raga ndagakå magweta nä ndamageithia må no na njokä ngeithie må rata wakwa wä kå rä a America å gwä two Mike gä caru he is my friend ageithä ke må no na nä akå ndå mä te ngå geithie wow yeah kina mama hoye twarikia njorua ya kothi niä ndä renda njåruhie na mbote ai itarakå hå mia itarahå ma niä tubire haha tarä niä niä må thå ngorwo na mä aka 60 60 ä kå ringana na maå ndå marä I thought you're 41 42 yeah, 41 no wä igua atogereire 60 yeah. keane namba yaku ya thimå na ngenaga kwä re må thuri å cio nä anorete må no ngai aro må rathima na må tå anorete character development nä anorete må no ngai amå rathime na må tå rie matukå maingä ndä mwendete na nä endete ciana ciake må no na ngai ake matå rie na thayå na må tumia å cio wake na wapenda sana twarora na mwena å yå wa 0722 0725 22 30 80 Stacy ariragio nĩ everything rĩu nĩ arĩrire rĩu ningĩ ngai arumwo arĩre ciene akoithĩrie digital ha wĩna like ona ndũrĩ wakorwo na andũ ta ya 6k plus 0725 Njeri is an influencer guidance na maũndũ matiganĩte 0725 22 30 80 wow rĩu nyũmba yakwa nĩ tũgũcemania around midnight nyambe buatĩrĩre maũndũ marĩa itanaiguĩra rĩera-inĩ nĩ mũndũ mũkĩĩgu ũguo ndũrandekia nĩgĩkũrekia mũndũ ũraiganĩtia ganja rĩera-inĩ ganja I need ganja Brandon nĩ akũhonokia wĩra-inĩ ũyũ rũciũ tũcemanie Kĩambu na Petans rũciũ tũgĩcanjamũka kuma thaa 4 nginya thaa 8 kũrutĩte ngacibuka wĩ mwana Iguo kia kurira neke maidia na igwa maundu maria tuthie tuge Njeri we love you so much thank you for the support thank you na twathoma riri peace is paramount yeah he tubuke thank you etha nyanyo kada tukumwarĩria rĩa ithuĩ mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College muciari ni wega